Itũũra-inĩ rĩa Gazi kaunti-inĩ ya Kwale, igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa mũmbunge wa Msambweni Suleiman Dori, ũrĩa ũhurũkire mathaa-inĩ ma thaa 11 kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa aramũkagĩra ũrigitani thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya kansa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkinyirio nĩ atongoria matiganĩte na makĩria a kuma kĩama kĩa ODM, kĩrĩa nĩkĩo Dori aiyũkirie gĩturwa gĩake nakĩo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017, arĩa maririkanĩte Dori na njĩra itiganĩte. Nifikishe rambirambi za chama kizima cha ODM. Imesemwa hapa kwamba wakati mwingine sisi wanasiasa huwa tunakuwa na mikwaruzano, lakini na mnajua leo ndio ile second anniversary ya handshake. Kama kuna mtu ambaye alikuwa ameelewa maana ya maridhiano, alikuwa ni mwenda zake Mheshimiwa Dori. Mimi mwenyewe Dori alikuja kwa ofisi yangu wakati nilimwandikia barua, akaketi na mimi tukakaa chini tukaongea kwa zaidi ya saa moja. Akanielezea yeye sasa ndiye chairman wa Coast Parliamentary Group, na hiyo group iko na wabunge wa Jubilee na wabunge wa ODM. Lazima awafanyie wao wote kazi. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Dori amefanya kazi hapa kwa ushupavu, haswa kwa mambo ya elimu ambayo tumeshirikiana, county ikipeana basari na yeye anapeana na mambo mengi. Thutha wa kwamũkĩrwo kwa ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Dori, atongoria kuma gĩcũa-inĩ nĩ macakaire gĩkuũ kĩu na njĩra nene, makiuga atĩ Dori nĩ mũndũ ũrekagĩra kĩo wĩra-inĩ wake na ũrarĩ na ngoro ya kũrutĩra mũingĩ wa Msambweni wĩra. We will miss him as our leader kwa CPG yetu ya chama cha wabunge wa Pwani, na pia kama mwenzetu katika chama na pia kama mwenzetu katika Pwani. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, na kama alivyozungumza wenzetu alikuwa ni very outspoken, hafichi ile ambalo kwamba alikuwa katika roho yake. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitirwo mbaru nĩ aikari ya kaunti ya Kwale na makĩria a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Msambweni, arĩa maugĩte atĩ nĩ igũtha inene kũrĩ gĩcigo gĩkĩ thutha wa kũrwo nĩ mũtongoria wao, makiuga atĩ wĩra wa Dori nĩ ũrekũranĩire. Tumesubiri miaka 50 iliyopita, hatukuwa na kiongozi kama Dori, lakini miaka 10 ama 7 hakika tumetosheka na maendeleo tumeyaona. Sisi hatuna la kuzungumza zaidi isipokuwa tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ amwe ya atongoria angĩ arĩa matũmire ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Dori. Dori aratungataga itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Msambweni na arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 43. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aramu.